If you cannot be humble. Jesu agĩtuonia kwĩnyihia one mũrũ wa Ngai. We ũkwaga kwĩnyihia atĩa na nĩ tuona thoguo? Ũkwaga kwĩnyihia atĩa na nĩ tuona mami wanyu? Kanitha ũyũ wa kũiguanĩra tha ndũngĩhota kũũtongoria ũtarĩ mwĩnyihia. You cannot serve in this church without a humble heart. And now this is leading us to the ointment service. Tondũ rĩrĩa Jesu arĩkirie kũmahe ũhoro ũcio no gũthiĩ athire. Ihinda rĩrĩ rĩu nĩrĩo ihinda rĩa maguta. And it is my faith that the anointing that is coming over your head shall be manifested even inside your soul. Maguta matigũkorwo mũtwe tu, nĩ megũtonya ngoro. Na nĩ ngwenda mũndũ wothe wĩ gũkũ ũtumũre kanua gaku ndagĩka ĩmwe ũthaithanĩrĩre ndungata ĩno. Just open your mouth and speak a blessing to him. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa crucial mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ ngwenda ũtumũre kanua gaku na ndũkamwĩtĩrie maũndũ maingĩ, mwĩtĩrie tha cia Ngai. Nĩ ngwenda ũtumũre kanua gaku wĩre Mwathani mũiguĩre tha na ũmũhotithie. Ĩra Mwathani ndagũthaitha, ambia Mungu mwezeshe tu. Kazi hii ni ngumu, lakini kwa uwezo wa Mungu mimi najua ataweza. Kazi hii ni kazi nzito, lakini wengine wetu ni Mungu ametuwezesha. Ĩra Mwathani ĩtĩkĩra maguta maku igũrũ rĩake matuĩkanie ng'ongo na ng'ongo. Just tell God to enable him. Thabarĩ ĩno nĩ nditũ, no ena Jesu nĩ egũtobora. Ĩra Mwathani ndagũthaitha, Jehova mũhotithie, reke wĩra-inĩ ũyũ akahotana. Nĩ tũĩ thũ ciake nĩ nyingĩ ma, kĩeha na ihoru no imũrigicĩrie, no guoko-inĩ kwa Ngai ena kĩĩrĩgĩrĩro. Kĩrĩa gĩgũtuĩkagĩra mũcamo karu ndũkanagĩtige. Angĩkorwo nĩ kwĩnyihia gũtũmaga andũ aya maigue ũgĩcama wega, baba witũ thiĩ na mbere kwĩnyihia ũgatuĩka kĩndũ. Angĩkorwo nĩ kwarĩria andũ aya wega gũtũmaga ndũkanerwo nĩ chairman rita rĩrĩ magũthũkĩre, nĩ haku. Chairman endagia mũkimo na gũkũ na cabaci cia kabagara. We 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 kũruga cabaci ũngĩambia atĩa? Ona tatua rĩu karu nĩ wĩita, ona ndũgĩtue nĩ anjia kwendia cabaci nĩ ĩranaka tengĩrĩka. Nĩ chairman nĩ ahana gũkwĩra karanga chapo supu ama mandazi. Ũyũ ũyũ mũngĩambia ku acoke wacioro oke haha akwĩra rita rĩrĩ gũthũkĩra atumia magũtige magũtiga athamĩre ĩngĩ. Aya nĩ mathamaga, mũhunjia ũgathama ũthikũ na we nĩwe Ngai anete andũ aya. Rĩu reke ngĩkwĩre ũmenye rĩu ũngĩthama kũngĩ no ũthire kũgĩa grace ya gũtuĩka kĩrĩa ũrĩ gũkũ. Ũngĩkauma kanitha yaku wĩ mũhunjia ũthiĩ ĩngĩ, rĩu nĩ gwetha grace ya gũtuĩka kũndũ kũrĩkũ kũu. Nĩkĩo nani ndauma indi baba ndaremirwo gũbiti kũngĩ, ngĩra andũ ũkai mũnjikarie, magĩũka ngĩtuĩka JCM kũrĩa ũrokire kũgunĩkĩra. Gũthi kanitha ĩngĩ ndĩmaiguithie ndĩarĩ pastor wa indi, nyamũkĩrai, wambaga kwĩrwo ũcoke theology ũmĩthome rĩngĩ, kana mũrũ wa ithe witũ amba wikare hau nĩ tũgwĩciria ũhoro waku, rĩa mũico ũkaneo Sunday. Nĩ tondũ wa mũcamo, kĩrĩa gĩgũgũtua nĩ mũcamo ũyũ ũyũ, ona mũcamo ũcio cio ndekĩra maĩ-inĩ macio, ũcio nĩguo ũgũtũria Embu. Caria ũrĩa ũgũcama wega atongoria-inĩ aya, caria ũrĩa ũgũcama wega ciana-inĩ cia gũkũ, caria ũrĩa ũgũcama wega athuri-inĩ a gũkũ, caria mũno kũgĩa mũcamo. Number 2, tiga ũcũnire rĩ, ũngĩmenya atĩa ti cukari? Tiga ũcamire rĩ, ũngĩmenya atĩa ti cukari? Cumbĩ na cukari nĩ ũhanaine. Ta mũthĩnjĩri Ngai, tiga kwĩhokaga andũ othe. Ta mũthĩnjĩri Ngai, tiga kwĩhokaga andũ. Mundu akurehera ndeto cia chairlady, ambocune, ambocune. Mundu akurehera ndeto cia mutongoria, ambocune. Mundu akurehera ndeto cia mwarimu wa Sunday, ambocune, tondu cumbĩ na cukari nĩ ũhanaine. Amba wĩke atĩa? Mahĩtia marĩa twĩkaga ta athĩnjĩri Ngai nĩ kwamũkĩra cumbĩ tũkĩenda kũnyua cai, na kwamũkĩra cukari tũkĩenda kũrĩa gĩtheri. That is the difference. Tũkĩenda kwamũkĩra nĩ ũngĩndehera ndeto cia hunjia yakwa, nyamba gũikara ndagĩka cigana na ngũcũne getha menye ũyũ nĩ cukari ka, tondũ cumbĩ na cukari. Atumia, ũtanarĩa ndeto cia mũthuri waku rĩ, amba ũikare na mũndũ ũcio wĩke atĩa? Rora mũndũ ũcio mũrigaine mwene, nĩ ngũgũcũna rĩu. Ona mũrie ngũcũne. Eh? Amba ũmwĩre rĩu nĩ ngũgũcũna, tondũ cumbĩ na cukari ndũreka atĩa? Ndũramenyeka, tondũ wothe nĩ ũhanai. Ĩ Bishop Tabitha's meka itanagũcokeria ikara thĩ ngũcũne. Mũthuri waku ndĩmuonaga arendwo athiĩ aiywo, no ũcio wa kũrehera nde mwĩre nyina ũrĩa nĩ ndaigua nĩ wahe cia mũthuri wakwa, no amba wĩikare thĩ ngũcũne. Harĩ mũtumia werire mũthuri wake, wahũrire thimũ akĩhũrĩra mũtumia mũrata wake, akĩmwĩra wĩ kwa macĩ, akĩmwĩra ndĩ mũciĩ, akĩmwĩra wĩ mũciĩ na ngari ya mũthuri waku ndamĩona ĩkĩingĩra rũnjing'i. Wamacĩ akĩmwĩra mũthuri waku e gũkũ mũciĩ, aheire mũthuri waku ngari. Tondũ ndũngĩmenya cumbĩ na andũ nĩ magĩaka mũtugo wa gũcama na gũcũna arĩa. Hey. Ta mũhunjia wa Embu wĩmenyerie gũcũna andũ nĩgetha kanitha waku ũtũ na nĩ mwĩta ahunjia mũcemanio ũcio ũngĩ twarĩ na inyuĩ ndamũbundithirie gũcũna arĩa angĩ. Mũndũ wonaga kanitha wake ũkĩharagana nĩ mũndũ ũtoĩ gũcũna. Gũtingĩtuĩka mũndũ ũmwe oke kanitha akũhe ndeto cia cirika 10, ũthikĩrĩrie mũndũ ũmwe ũte 10, ona korwo nĩ oru rĩ, kaba ũyũ ũmwe athiĩ ũgarũre ya 10. Kana tiguo andũ a Ngai? Mũndũ ũmwe akũhe ndeto cia andũ 10 kanitha, kaba ũcio ũmwe athiĩ, na tondũ arakwĩra ya 10 nĩ oru rĩ, ũgarũre ya 10. Kana bishop nĩ ndĩra make sense? Nĩ kaba ũmwe akue ithenya rĩa aingĩ, na ũndũ ũcio ũhotekaga we thomithia kũruta rũrĩmĩ nja. Ũtangĩcũna nĩ ũkũrĩa thĩna. Wa kerĩ, nĩ ũrĩ kĩheo kĩega mũno. Since you joined our ministry mĩaka ĩrorete tatũ rĩu, I noticed you are a humble man. You are a humble man. Na kwĩnyihia kũu gwaku kũrĩ thĩinĩ wa maandĩko. Mũthenya ũmwe Jesu marĩkia kũrĩa irio ciao cia hwaĩ-inĩ, nĩ aturire iru rĩake na akĩra arutwo ake, niĩ nĩ ngũthiĩ no nĩ ngũtiga ndamũruta ũrĩa ndĩraikaraga thĩ ĩno. Petũrũ akĩra Jesu, ndona ũgĩtũthambia magũrũ ithuothe, ndagũthaitha niĩ thambia mwĩrĩ wothe. Jesu akĩmwĩra, wenda gwĩtwo mũnene wĩnyihie wathĩke, gũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio arĩonaga na mĩnoga ciothe, no thithi no wenda gwĩtwo mũnene wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, ihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake thithi no arutwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ. Jesu akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio arĩonaga na mĩnoga ciothe no thĩna. Rĩu rĩ